Itora-inĩ rĩa Angata Barikoi mwena wa Kilgoris gwatinda kĩagago thutha wa mũingĩ ũgwethaĩte na mĩguĩ kũng'ethanĩra na maabitha a rũhonge rwa GSU arĩa nao megwethaĩte na mĩcinga. Gĩcanjama kĩanjirie rĩrĩa mũingĩ ũgiririe matharobea kũingĩra mũgũnda-inĩ ũrĩa makoretwo makiuga nĩ wao, na nĩrĩo maabitha a borithi mageririe kũmathararia. Muthia wa ũhoro andũ 5 nĩ makuire, ana magĩkua hau na ũngĩ ũmwe agĩkua akĩamũkĩra ũrigitani. Sisi tulikuwa tunapalilia kidogo kidogo, tunasikia mlio wa risasi kidogo kidogo, watu wameanza kupigwa ovyo, kuinuka kidogo ndio watu wameanguka. Akia Mungu, watu wanawawa bure kwa shamba yao. Mimi nimezaliwa hapa Angata 30 years, tukipewa na Moi. Uhuru akakuja for 30 years, saa hii tunakuja pigwa risasi kwa shamba yetu. We have got titles na tulipewa na serikali. Arĩa makoretwo magĩikara mũgũnda-inĩ ũcio mugĩte nĩ kuo makoretwo kwa ihinda rĩa makĩria ya mĩaka 30 makiuga ona title cia mũgũnda ũcio marĩ nacio. We have got genuine titles. Kama nyinyi nataka nijue, hata mimi niko naye. Watu wako naye title genuine, wamekopa naye loan for 30 years. Tuko na kilio kubwa juu tumepoteza ndugu zetu na tumepoteza na hakuna haki ambayo tunashughulikiwa. Nĩ matarĩirie moritũ marĩa makoretwo namo, makiuga ona mahũra riboti gũtirĩ makinya makinyũkagio, no rĩrĩa mũgũnda ũrabatara gũthimwo nĩ matharobea nĩrĩo maabitha a thirikari makinyaga kuo. Ng'ombe ameibiwa hapa. Ng'ombe akiibiwa aende, hakuna serikali ambayo anashughulika. Juzi ng'ombe 13 waliwawa, mahindi yanafyekwa, lakini serikali hashughuliki. Akifika maneno ya shamba, watu wanawawa. Thutha wa gĩcanjama gĩkĩ gĩothe, thirikari yugĩte nĩ gũthuthuria ndeto ĩno na gũkinyũkĩria makinya ma kĩwatho arĩa matuthũrire ngahĩha na gũtũma andũ 5 makue. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.